Mwaka wa 2024 ni umwe wa mwaka uria ungitarwo kurituhira Kenya IGIIKIRWO njoria kuria mbeca iranyihire mihuko-ini na mahuthiro marongerereka hakuhi honge ciothe ikiandikithia wira wa hathara. Ruhonge rwa Iganda ni rumwe rwa honge iria irakuite mburi ta tha hari kuhatiririka mwaka-ini uyu mweri-ini wa kenda. Ruhonge rwa wandikithia wa kambuni rugikira mukonde kambuni 32 gukorwo ciingirite itari-ini ria kambuni iria ciahingagwo mbere ya muthia wa mwaka uyu kumana na itumi ngurani. Onayo mieke ya mawira Iganda-ini gatigwo hatika-ini kuria gukinyiria mweri wa 11 kambuni tiganite ciaheanite mikana ya kurugamia wira aruti a wira 2,500. Ya mbere ari kambuni ya Procter & Gamble irianiriire kurugamia wira aruti a wira 850, Base Titanium maruti a wira 1,200, guku kambuni ya G4S igitanya kurugamia wira aruti a wira 400. Kiganda-ini gia guthondeka indo cia thitima kia Empower kiria kiri mwena wa Ruthigiti kaunti-ini ya Kiambu. Nja ya kiganda giki ni ngari na indo ingi ikomete itari wira irarutithio kwa ihinda riri. Kiria kiratunga maitho maitu kiganda-ini giki thiini ni macini cia mamilioni ma mbeca iria ikomete gutari wira iraruta. Riu ario mawira manini marahanikira guku mugorano ria matanya ma mwambiriria wakio ari namo ma guthondeka indo ta transformer cia thitima gatagata-ini ka indo ingi. Tirurumaga tondu uria twika no maintenance. Every month we must start each machine for maintenance, not for production. It's frustrating. Tondu wakiro no urona wathi round wona gutiri machine iratengera. It is just quiet as Rangata cemetery. Ni kuonania he kaundu gatari ho. Tondu capacity ho, demand ho, but the mechanisms of getting the factories to work are not there. Kurigana na Steven Kigera uria niwe mwene kiganda giki, ruti wake wa wira ruhonge-ini rwa mbiraru na kambuni ya utambia wa thitima ya KPLC amucungiririe gucokaniriria kigina kia makiria ciringi milioni 300 na iria huthirire gwaka kiganda giki kiria kioire ihinda ria miaka 3 kurikirira, no miaka 5 thutha-ini gutire umithio munene onete. Twambirie tukiandika andu aingi tucoka tukiruta umwe kwa umwe kuringana na uria biashara ihuana. Twadesignire kiandike andu 200 to 250 staff, technical staff na current tutra achieve uguo tondu staff ucio magio ni gukorwo undu umwe na wira uria wiho. Kigera gatariria mathina maingi maria mamugumiire hamwe na Iganda angi kwambiriria na thina wa magoti. No mwakorwo na minimum 2.6 million statutory taxes to maintain hatiri mushara wa mundu uhogeririkane wandika andu. This is high skilled. Skill nene muno. Twandika andu aria mena experience, engineers, technicians na mishara yawe kirio iguru. Kurigana na Kigera thina wake rio kirie guthinekania Iganda ni ucindani moru kuma Iganda cia mabũrũri ma nanja makiria bũrũri wa China. Haha thirikari ikiorotwo ni kwenderera kambuni cia nanja guku indo cia guthondekerwo guku bũrũri-ini igitigwo ikomete Iganda-ini. Within the East African region no kuo ungithie tendering hall ukore 90% of the people are foreigners. It's only 10% who will be you and me. Tondu guku no kwe wira wa foreigners. Transformer uge import, it is zero rated. Ige import transformer mothi. The duty is zero. No ige import wire na insulation na do icio cia kumithondeka. The ranges between 20 and 25%. Ukogwo you are nitororaga kugiria mundu eke local manufacturing. Tondu no duge compare the two. Yohari ni Iganda ni rimwe ria kuria thirikari itikire kunanira njungwa na ene Iganda niguo kumenya haria mbugi iratera muriha. Riri namba ya Iganda iria hingwo o mwaka igithie na mbere na kuongerereka. Wona andu ni mahinga menya something has gone wrong, then it should be sorted out. Tondu agikomu ni akira ni athondeka investment in the machinery ni kunania kwari wira na mure na vision na gutire mwahinge na rogia hinge and its business is as usual. No hena thina na local manufacturing. Magana mamilioni maria mahuthikite thiini wa guthondeka kiganda giki magacora mbica ya Iganda na ene Iganda atiganirie. Riu magikihoya kuri thirikari gutigirira ni anyitirira Iganda na ene Iganda na kweherio cindani makiria wa kuma makambuni manja ya bururi. Ndina Kameme TV kuma Ruthigiti kaunti-ini ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru
wa Mwangi.